kairitu getagwo Turufena Muthoni, kairitu o kanyinyima gakuria Rware umuthi nä gakorwo gagäbunja rekondi yana hau kabere ya kuhimbiria muti na andå aingä magakorwo makä å ria nä nyonete andå aingä må no makä å ria what is the essence, na nä kä å ria kä egama atä kareka å guo nä kä å ngä hä mbä ria må tä atä a mathaa 72 nä kuga nä thikå ithatå å tarä wa å hä mbå rå kia mathaa 72 utari wauma hau ndagika ona imwe ugakorwo ati ni muti ucio uhimbiirie throughout. Riu mundu gwitwo Turufena ona hau kabere ni anakorwo na record ingi ya mathaa 48 uguo ni kuga ni thiku igiri, na record iyo riu nio ekugeragia kubunja o toria wonaga ati ni kuri ibuku riandikagwo ritagwo Guinness Book of Records. Andu ne meka kaundu kwa ihinda iraya muno o kamwe. Kwina kangi kari kuo ka muiritu akuria gwitagwo Gicua-ini, ukoragwo ari bici abunjaga record ya kuruga, kuri andu mabunjaga record cia kuina, kuri andu mabunjaga record cia guikara mai-ini. Well, ni kuri maundu maingi muno imwe na gitumi kia mwago na cio iria ingi ciina gitumi kia kimiikarire, iria ingi cire sensitization. Taru tuge kwa muhiano eno ya kairitu gakaitwo Turufena Muthoni gakuma kuria Rware. Ni kairitu ona andu aria metagwo environmentalists, uguo ni kuga ati ni andu aria makoragwo magithaitira maria maturigiceirie, agakiuga ati itanya riake ni gutuma ndumiriri ya conservation, uguo ni kuga ati kumenyerera maria maturigiceirie oro wigie mogaruku ma riera. Ona toguo wika ni kuonania kungatheria kana kwagithia kiene kindu gitagwo deforestation ni gutema miti niguo andu meke maundu mangi kana gutheria ithaka nigetha meke maundu mangi. Riu mundu gwitwo Turufena arakihimbiirie ahimbiirie muti o tariki 8 tariki 9 kenda 10 11 tariki 9 ahimbiirie Turufena ahimbiirie muti tariki 9 na akoretwo ahimbiirie muti ucio o nginyagia earlier today riria akorirwo akiurekia. Riu kairitu gake gwitwo Turufena ni environmentalist na agika uguo areka uguo akienda kuonia muingi ati ni turabatara kunyita itemi ria hamwe, collective responsibility ohoro wigie guthaitira maria maturigiceirie, kurira miti, kurira kuma kwa njui, kurira kindu gigwitwo gutherio gwa ithaka, kurira kindu gigwitwo gutheria mititu nigetha twake manyumba kana twike maundu macio mangi hihi kana turime cai. Ni njui kwi hindi twari na ndeto ya cai na kahua karia karimagwo kundu na hau kabere kuraturite kwi mititu. Iyo ni thabari-ini ndaya ya kugiria climate change kana mogaruku ma riera maria ti maita maingi riera rigarurukaga rigifavor population kana rigifavor andu. Ti maita maingi ni manini muno riera rigarurukaga rigifavor andu, no maita maingi tariu uguo turi riragaruruka rigithiaga na mbere na guthuka. One, tugatuika ati niturahihia riera rina giko kingi muno, tukoragwo mirimo ya mahuri, tugakorwo ati nituraurĩrwo ni mbura iria cietagwo acid rain. Mbura iria iraura matura-ini gatuika ati ni irarembura mabati muno, ukona ati mabati mau matari ona makuru, na hau kabere mabati ona makuru piu ile mangiakurire piu ni marakerio mwaki na guku thi na kuna ku iguru ni maraheanirio na makaurirwo. Koguo ongoro ni to tuku kiambiriria kura mabati mau ni mahia hiu, koguo maurirwo magatoga. Umuthi uyu mabati mau na mateku kuhuthirwo na njira icio makoneka ati maraurirwo o hanini makambiriria kuma rangi kunuka gucenjia ona ningi kuguma, na mai macio macoka metahirira haria turicoka kumanyua kuma itangi-ini, tugakorwo turanyua mai mari na kindu gigwitwo cuma nyingi, kana mbura iria ikoire igatuika acid rain ikoirira mimera itu, mimera iria twatua kumiria igatwikira mirimu.
koguo mogaruku ma riera gutire hindi onemo riera ririgaruruka niguo rituike riegega kuri ithue o tiga ithue tutuikire egega kuri maria maturigiceirie. Riu kairitu kege gwitwo Trufena gakiuma gacagacaine cia gubunja rekodi ya kuhimbiria muti for the longest time kuma 48 hours riu mathaa ni 72 maria gakorwo gakihimbiria muti. Kairitu ka miaka 20 na kanyamu kanyinyi iguru. Kairitu kau kauma kuria nja wa wabici ya gavana na kiuria gia kanyamu karia kairitu kau gekuriaga kana kangenyitwo ni ibata ria hinahi uria gegwikaga ni kiuria ona ningienda kuria ndiriuria andu aria mauma hakuhi ta mundu gwitwo Theuri wa Mbogo ni tondu ndi ngumuona hau muhiuko ndigwe kwa ihinda ria thiku ithatu. Kairitu kau karehaririirie ta atia. Sheshe ni hakuhi nawe.